Waithera muithani ni wahire ritwa captain tondu wetagwo Ndere aliye Masa kana pilot aliye Masa ucio ni wahire ritwa captain na ugituika captain na nigituika captain na nigucokeria Ngai ngatho ni tondu wa kiambiriria kiu kiari kinini so my first months cia guikara US ndakorirwo ngithie kundu gutiganite kuingi kwaria makanitha-ini na hindi otitari riria aini mokite muno hindi gutie na indo ingi so ndari na chance njega muno ya guthie almost every state no riria wathie wakora woima kundu kumwe wathie kuina kundu kungi ukendia cassette kana ukendia CD ugathukuma ndora hindi mwendagia cassette na CD no hindi twendagia CD na kwite CDs na ninguthie na nyendie na ni ndikire muini uria uikaine na kuina tondu na umuthi gutiri andu moe ni nyinaga na ni ugutuinira no ni ndarekondete CD imwe na ngicoka ngirekondi ya keri by the way na ciri okuo andu ni macigurire na ngikena ngiuga hanga kundu guku ni kwega we kenjikarange Ngatho cia mwanya mwiroreri ni gucagura channel ya Metha ya Kagoni na ngatho cia mwanya ni gusubscribe thini wa channel ya Metha ya Kagoni nginyagia ugatuma tuheo the silver button. We really appreciate. Ni jitagwo Monica Kagoni ngikunyita ugeni thini wa tafarire ngi ya the legends na muthenya wa umuthi hema ito ya Metha ya Kagoni tumiambite thini wa Limax Suits guku ni kundu kwega ugigia na motungata ma furnished and serviced apartment ni guku mwena wa Kiambu Road hadu hetagwo 4-way towers uku ni ugukora apartment cia 1 bedroom 2 bedroom kwina motungata magita spa gym salon kundu kwejerwo ugikorwo uri na event turi thini wa rooftop ya Limax Suits ni urona uria guku kuhana na ni urona uria kuri guthaka na wikire hiki guku no wikire bridal shower guku no wike baby shower guku no wike any kind of event ugikorwo ri nayo na hihi ena andu aingi na ni murafatara gukorwo nginyagia mukiiga social distance. Ndirenda nguhe namba ya Limax Suits ni 0715 184 862 ni undu wa kiurio ngikorwo ri nakio kana ungienda gwika booking na ningi tafarire no ni turugamirirwo ni AMG Realtors. Our latest project ni kuria mwena wa Malindi project tureta Nala Gardens ni ndagika ta 30 tu kuma Malindi Airport broti cia 50 by 100 ikangethera kiganda kinene muno kirathondeka solar kioikaine ta Global Tech she directly opposite kiganda kiu gya guthondeka hinya wa solar na broti ici urenderio na ciringi 150 irita silver button offer. Kire urafatara gwika nigetha wigwatire offer yaku ni kwaraniria na Martin na na Beno tukuhete haha. Now muthenya wa umuthi tunyitete ugeni mundu njui ni umuwe muno wakoro wanathikiriria Coro FM wanaigwa mundu witagwo Captain Njoroge wa Njeri na ngihoro wikaraga diaspora awanathikiriria Jambo Radio in Boston na nginya ukorwo wiguite Captain Njoroge wa Njeri niwe twinake muthenya wa umuthi. Karibu sana. Thank you. Karibu sana. Congratulations by the way. Thank you so much. Ndiraigua ngitia muno ni gukorwo ndi nawe thutha wa ukungwiri wa the silver button niguo. Yes. Congratulations. Thank you so much. This is beautiful. Asante. Ni undu mwega ucio. Ni ngatho Captain. Asante. Na karibu Kenya. Ndramenya ndoikaraga guku. Yeah. So karibu sana. Thank you. Nona twina faraja gathi ku ici. Kwanja ndiratwarithirie ngari handu hetagwo outering. Urathio gerete kundu iguru uthiete ukaigua wega biu. Riu hindi ngiugiuka ugakora express highway ya guthia airport irikite. Ni wira muthaka na ni ndirakenire ni kuona uthii wa na mbere ona ta handu ta hatu ikarite ri na thi ndrona ungirwo wi Kiambu ri no ri ati yes, to Kiambu County, imagine. This is very good. Yeah. Otherwise, ni genete ni tondu wa wira mwega. Na reka tukoigaga kuria kurarutwo wira mwega tukoigaga ni kurarutwo wira mwega. Turona Mau Road. Yeah. Ithiete iturikanĩtie different counties. Yes. Bara njega muno. Ndiragerera bara ingĩ ĩtagwo Nakuru Road no gũthondekwo ĩrathondekwo bara njega muno.
bypass ciothe James Gishoro uturikani uguo gathi upenyete na ngakena no kindu kiriho riu no nginya ukorwo wi ngumu ugitwarithia ngari barabara citu true kana uri hinyo ni matatu he matatu alafu he boda boda he tuk tuk alafu all of a sudden yuko da ng'ombe ndia ituka na ni ndekire uguo ndimwe tukiuma Eldoret twina andu metagwo amogaka tugikinya Naivasha ndio kuria funda yo imire ikiranitie so nuona riu no nginya mundu akoragwo we macho nikio ndakwira karibu Kenya hakuna matata hena mundu rari kwa guku ndirakwira karibu Kenya no rari agikuyu kawikaraga ku ule 2013 ndoimbira guku ngithie USA ndathia gucera na no njeraga nginya muthe uyu kuma 2013 ndathia gucera njititwo ni andu metagwo Bishop Washira na Pastor Alice wa Mushai na Pastor Kemohu mari andu atatu marutaga wira mwega muno wa kwariria andu na mutambo gwi kindu gitagwo mutambo ni tondu andu aria makoragwo diaspora rimwe ni mamisaga mahoya ma Gikuyu mamisaga nyimbo cia Gikuyu mahunjio ma Gikuyu so mari na platform ya mahoya so acio nio manjitire maroma makwa mandikirwo ni andu acio atatu so ngithie okumahe uhoro na kumariria ngiceraga na no ndigiceraga nginya muthie na ni ndirathuranire githurano gia kou na nigetha mundu athurane ni ndangithurana muceri exactly no nginya thurane we citizen nituguka hau captain reka tu reverse hanini tukire reverse gear hanini tukoe we Coro FM hindi ria yambiririe wari umwe wari atangathi me gumo muno thini wa Coro FM. Thank you. Captain umete kuna hihi media career yaku yambiririe ha karugano kega ndaciarirwo Kabuku Kabuku haria St Paul's gucia iyo niyo yuikaine muno ndaciarirwo hau ni maito Njeri wa Kagoni wa Buchere wa Mutheki na na maleta maige as a single mom na ngithie St Paul ngithoma nathari riu guthie wanu ri ndathire St Paul's Primary School na hindo ni riria Mr Mwaniki na Mrs Kongo ari mari acio ni ari mwakwa standard 1 na Mrs Gure matwiraga mundu atamburukie guoko ahutie guoko kuhutie guto kwaga kuhutia ugacokera ni to ndakire mwari angira Mr Mwaniki riu ni no nginya thie wanu tondu ni urakiona ndi mugi na tugithie ngithoma mwarimu itatagwo Mr Murugami headmaster ngithie St Paul's ngithie Kanunga Boys High School twarikia high school my mama pass na that became very hard for me ngituika evangelist wa kanitha wa Anglican ngiruta wira ucio mwaka mugima kundu witagwo Shura andu ashura kinyo muthi uyu majita mwalimu Andrew ngiruta wira ucio na ciana igitwarwo kwi mutugati kwi bishop ikigirwo moko ngimathomithia gategithumo karia keragwo tikanene na tikarito no ni ndakenire muno ni tondu wotungata wakwa wambiririe hau na ni ndoimire hau ngithie Eldoret ndathie Eldoret ndambirie kuruta wira murito we to ndakorirwo riu ni ndatika kana wira wa evangelist ni ndacenjia utungata ngithia ndiko thiini wa radio station itagwo Sayare radio station ngithomithio wira ucio ni andu metagwo Bishop Eli Rop na Gladys Some na angi riu wandikwo wiki ndandikwo ndi mumemerekia wa rũthiomi rwa Gikuyu guess what radio yambiriria ri gutie na radio ingi ni mendaga mundu wa gutangatha na Gikuyu in fact ngurikana mutugatiri wetagwo Gacengeci no Pastor Karoki mutugatiri Karoki okiri akijira atiriri no warie Gikuyu ngimwira tani twarie tukiaria handu ndarugamiririre mwako wa kanitha wa Anglican makigita kanitha wa St Mark's Huruma ndari like a foreman kana storekeeper na Ngai ni mwega tondu ndathindeka interview tugiandikwo twina Ruthu wa Karanja na tukiambiriria no twambiriria na gufundithio ona tiga kuingira media school ona radio station ndiari muroti wa ati no nduike mutangathi
wewe yo hujia niĩ ndarĩ gũtuĩka mũhunjia evangelist na kana nduĩke a counselor ndendete mũno kana kinya mũthĩ ũyũ kiu kĩarĩ kĩheo gĩakwa na nĩ ndageretie gũthiĩ kũingĩra nursing school KMTC kĩrema tondũ ndeciragia kaũndũ karĩa ingĩka ndakoragwo ge passionate kaũndũ ũraiguĩra kaũndũ ũratungata andũ menda kũiguĩrwo tha yes, I get it. And that is what I wanted. Riu ndekorire ndĩ thĩinĩ wa radio station na tũgĩbundithio kinya kwambatia faders. Riu makanitha maitũ rĩ nĩ kuonete mixer board. Gutiarĩ. Hakuna. Tondũ rĩu ona okorwo nĩ kũrĩa kwĩna speakers rĩ public address nĩ iria ciahunja. Ndaciona. But I thank God because of akina Gladys Some, akina Betty Rono, aria mafundithirie na tukimenya gutangatha gitangatha 2001 na 2002 ngiuma Eldoret ngioka KBC Coro FM. That's a story. That's a story. Na nĩ ho ndĩrenda rĩrĩ ndanaigua ũkiuga ũrĩa waumire Eldoret. Ũgĩũka Nairobi ũkuĩtwo nĩ kĩrori kĩa waru. No ngĩthiĩ ngiuma gũkũ ngĩthiĩ nĩguo ndakuĩtwo nĩ kĩrori. Nĩ kĩrori kĩa waru. Ndakuĩtwo nĩ kĩrori kĩa mũthuri wetagwo Machara. Kũrĩa ndaikaraga Cura-rĩ mũthuri ũcio nĩ arutaga wĩra Eldoret na nĩ arĩ na kĩrori. Rĩu ũcio nĩwe waheire ride ya gũthiĩ Eldoret. And it was like nĩ kũrĩ na maũndũ hihi ndoragĩra ngaigua ndikwenda gũikara gũkũ rĩngĩ na ndikwenda gũikara mũciĩ. Do you know gũtirĩ mũndũ nderire nĩ ndathiĩ Eldoret. Andũ aitũ macokire kũmenya ndĩ Eldoret later. But sometimes change comes. Na rĩmwe nĩ koragwo ĩ nditũ. Nĩ ndĩkũhe karũgano kau twĩ nawe. Ndũkwenda kũnjĩrĩra. Ũtheri mũingĩ na mũnene nĩ ũcinaga. Aya gĩtigĩrio njaũ. Rĩu rĩ KBC makuigwo gĩtangatha sayari kana what has happened? Yeah, kwarĩ na mũtumia wĩtagwo Sarah wa Kĩhara. Mrs. Sarah wa Kĩhara nĩwe warĩ head of Coro FM na kwao initially kwarĩ Eldoret na mami wao akoragwo Eldoret na nĩ ndamũtungataga twathoma nake kanitha-inĩ. Rĩu o rĩrĩa Sarah wa Kĩhara oka gũcera kwĩ mami wao rĩ cũcũ wa Kĩhara ikaraga kahoya oka akaigua karadio karatangatha mathaa merĩ na kwĩna kamũndũ geku karetwo Njoroge wa Sayare. Njoroge wa Sayare. Yeah, hĩndĩ nĩguo ndetagwo na rĩrĩa twathire tũkĩarangia rĩrĩa wĩra wa Eldoret wahanire torarehe thĩna tondũ wa mũcara radio station ndĩrĩ na mbeca hĩndĩ tũratangatha na playback itũ ya gũthaka nyĩmbo yakoragwo ĩ radio karĩa kanini ga Sony ka red kau nĩko twekagĩra ka jack pin na gakaseti. But andũ no matũiguaga na magakena. So rĩu Sarah wa Kĩhara rĩ ngĩmwĩra ndĩraigua no nyende kuma Eldoret na ngĩũka na akĩhe chance. Aheire chance ta artist. Ndatangathaga Monday na Tuesday. Twĩna Waithĩra wa Mũithĩrania rũcinĩ co-presenter as an artist. So niĩ bataire kũrehe comedy kana gũthekia andũ. I'm not like that. Niĩ ndirĩ wa gũthekia andũ. Niĩ rĩu niĩ nyendaga information na content. Tũgĩtangatha na mũndũ wetagwo Baba son for mother and son. Rĩu mother and son yokaga Thursday, gwĩci yokaga Thursday, Monday na Tuesday na niĩ Wednesday na Friday. Rĩmwe ndakinyire Nairobi na Eldoret Express. Gĩkinya mathaa moru. Do you know? Gũkinya Nairobi thaa 9 kana thaa 8 cia ũtukũ. Na nona ndĩrenda kũingĩra studio thaa 1 kana around there. Cia kĩroko. Waigua ũngĩkona andũ makomete kũrĩa barabara rĩ ndũkanamatuĩre. Tondũ mũndũ ũcio ndũĩ kũrĩa arathiĩ na kũrĩa oimĩte. Ndaikarire handũ heho-inĩ kuma thaa 9 kana thaa 8 cia ũtukũ tondũ ndaigirwo handũ hetagwo Ambassador nĩ mbathi na nĩ ũtukũ. No nĩ ndagĩcokire ngĩgĩkinya na Ngai akĩndathima. Tukiruta wĩra na Waithĩra wa Mũithĩrania, tukiruta wĩra na Njeri wa Martin, tukiruta wĩra na KK, hĩndĩ ĩyo nĩ tene, na Mansaimo, na Kata, na Nyox. Ngĩthiĩ ũguo Waithĩra wa Mũithĩrania nĩwe wahire rĩtwa captain, tondũ wetagwo Ndere Aliye Masa. Kana pilot Aliye Masa, ũcio nĩ wahire rĩtwa captain. Na ũgĩtuĩka captain. Na nĩngĩtuĩka captain. Na nĩngũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kĩambĩrĩria kĩu kĩarĩ kĩnini tondũ rĩta ndacokire Ngai akĩndathima ngĩthoma ngĩka my
bachelor's ya public administration no bachelor's ya public relations St Paul's University na ngirikia na nigukenera Ngai uria unginyiti haria nginyete. Yeah. Wow. Captain ne tugicokereria from break negukuhe karugano twana kuruhana handu na wewe akututia kuruanire uru nitukumenya ni thutha wa a break ndugathi haraya. Ndamugeithia muriega kuria guothe muri njitagwo Martin wa AMG Routers no muthe ndina gikeno muno tondu wa mbere ndina madafu haha reke nyambe nyue nice thaa ici ndi kundu gwitagwo Malindi na haha ndi beach ni ya Malindi ndinyiteire madafu makwa haha ngienjoy riera ria guku Malindi. Hena mundu ukoretwo akiona project jeru tukoretwo nayo iretwo Nala Gardens. This project is 30 minutes on a tarmac itagwo Malindi Savo Highway, and the best thing about that road is fully tarmac. We are next, the immediate neighbors of Malindi Solar Farm. Project nene muno ego ku Malindi. We are neighboring that project. It's producing solar power and then selling it to Kenya Power, connecting it to the national grid to supply to the neighboring area. Andu ara mararuta wira ku farm-ini iyo tondu ni nene muno wina opportunity ya gukorwo giaka na magakorwo magikomboria nyumba icio gukorwo giaka. In addition to that, no wake mikawa, no wake duka magurage indo. In addition to that, ni wega kugweta haria ndi ndirahota kuona monument ya Vasco da Gama ni tumuwi. It's part of our history. Details ni ati ni 8th acre, turedia 50 by 100 at a discounted price. We have an amazing offer for you. 20,000 off at 150,000 for an eighth. And of course, hena broti hutetie fara, so they are commercial in nature, and turashia dia 300,000 instead of 350,000. Tuigithia guku Malindi ni bururi witu nigetha tuoka Kenya tuka enjoy weather no turona beach ino, and of course maundu macio mangi ndakiuga surrounding where Nala Gardens is. No hurire thimu yakwa ni 0716490653 kana ucerere website ya AMG ni www.amgrealtors.com. Murathimwo muke invest guku Malindi na nguthie ngikinyuaga madafu makwa. Thengio muno. Hihi ni urafatara passport kana visa ya guthie bururi wa nanja? Ithuĩ Eagle Line Tours and Travel ni tũgũgũteithĩrĩria no tũkũheaga motungata mangĩ megemainie na ũgendi ta fleet management, safaris, holiday getaways na educational tours. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0746 413 973. Eagle Line Tours and Travel. We put you first. Discover more. Turacokereria thiini wa gicunji gitu gia keri kia The Legend tunyitete ugeni Captain Njoroge wa Njeri na ni guku Limax Suit ndagutariria ungikorwo wina event urenda guka guku ringi ni uhiki ringi ni birthday ringi ni bridal shower ringi ni kiki mangioka uthoni na engagement na engagement tuge iyo Kenya no harito no sawa kana ungikorwo umete US ta captain na ni urafatara handu ha gukoma umependa handu hatheru handu very safe ni wenda services very good services by the way njega na ni kundu gutheru wina gym tondu andu aria marenda guikara ta producer waku no ria na six pack mena gym mena swimming pool. Yes, swimming pool, yes. Na ungivatara kuoyo airport nduguthumbũka ni tondu wa kuoyo airport kana gutwara airport na ni very accessible ni handu hena raithi muno ona kurutira mawira maku tondu andu aingi muno ringi mokaga mawira ni handu hega muno kwina wifi high speed so no gifatara kuruta wira waku ukuruta wega muno. Yeah. Limax Suites namba ni tukwandikire haha for bookings. Haya Captain tukithie break ni ukuje ni tugukoretwo twakinya ni waingira Coro FM na watutariria ni mwaruta wira na kata a Simon na andu acio othe ni watwika a household name ni ukuma artist kana ni guma artist na rugi andikwo biyo ngitwika nigo korwo na show yakwa
ndarutire wĩra Rwĩga rwa Coro na program ndeta Kenyo na Kenyo ĩrĩa ĩkoragwo kinya ũmũthĩ nĩ hũragĩrwo thimũ nĩ mũndũ akanjĩra njiguire program ya Kenyo na Kenyo ĩyo yarĩ ya JJ Bishop Ray arehaga hutia mũndũ nake Man Kush Ray akoragwo Inoro kana either nake akarehe program ĩngĩ rĩu niĩ ndameraga atĩrĩrĩ to kũhutia mũndũ nĩ kũmũhutia na mũtaratara. So that's the program ndarehaga na twahũragĩrwo thimũ nĩ andũ aingĩ mũno makĩenda you know o kwarĩrio tondũ ti atĩ nĩ solution ũramũhe matoĩ no kũmũthikĩrĩria na kũmwarĩria akaigua wega. And then Sundays ndĩ na program ya mwĩhĩrĩto hwainĩ and then tukiumiria nyau na mũndũ gwĩtwo Nyox gwĩcia hau nĩ ndoimĩrĩire tukiumiria nyau ngĩthiĩ nyumĩrĩte ũgĩthiĩ Boston ngĩthiĩ US so kau nĩ karũgano kangĩ kamagegania gũkinya US culture shock mũndũ gwĩciragia. Let's talk about culture shock. Mũndũ nĩ acemanagia na maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa mabũrũri macio mathiĩte na mbere. It's a very fast world. Economy ni 24 hours. Andũ marutaga mawĩra full time. Na nobody cares about your ũrĩa ũreka. Hani arego mind your own you mind your own business. Tondũ no wikare na neighbor na ona ndũmũĩ ona mũtiranagia wĩ mwega mũhĩtũkanagĩra parking lot. Nĩ kũndũ very busy. Andũ nĩ marutaga wĩra mũingĩ mũno. Mawĩra marĩa maingĩ mũno nĩ health care tondũ thirikari nĩ ĩkĩrĩire mũno ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. So ũkoraga andũ aingĩ mũno mathiĩ kawĩra karĩa kana ihenya mũno rĩ gũkora nĩ health care. Tondũ okorwo nĩ andũ arĩa mena mathĩna mena makũra thirikari nĩ marũmbũyagia ĩkamandĩkĩra andũ a kũmateithia thĩinĩ wa maũndũ ma o mũthenya. Mũndũ ũcio nĩ arabatara kũrĩa, mũndũ ũcio nĩ arabatara gũthambio, mũndũ ũcio nĩ arabatara gũtwarwo kwĩrwo thaa cia gũthiĩ toro nĩ ciakinya. Nĩ cũcũ mũkũrũ na rĩngĩ andũ ake rĩ maica ma kũu ti ta gũkũ kũrĩa andũ maikaranagia atĩ cũcũ araikara haha rĩngĩ ciana ciake ciĩ kũndũ kũraihu na mationanaga. So no nginya igwo handũ thĩinĩ wa nursing home kana group home. Gũkũ ndionire nĩ kũrambĩrĩirie kaũndũ ta kau. Wĩra ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mũingĩ na nĩguo wambire kũruta wakinya kũrĩa. Ndiarutire onokorwo nĩ ingĩarutire rĩ ndiagĩire na chance ĩyo tondũ ndarĩ na wĩra ũngĩ tondũ nĩ ndainaga by the way. No inaga na ndathiaga kwarĩria andũ kũndũ gũtiganĩte. So my first months cia gũikara US ndakorirwo ngĩthiĩ kũndũ gũtiganĩte kũingĩ kwaria makanitha-inĩ na hĩndĩ ĩyo ti ta rĩu rĩrĩa aini mokĩte mũno hĩndĩ ĩyo gũtirĩ na andũ aingĩ. So ndarĩ na chance njega mũno ya gũthiĩ almost every state. Ũkiuma gũkũ rĩ warĩ wĩikare mĩeri igana nĩgetha ũcoke? Ndanjikare ndarĩnjikare ihinda inini tondũ kinya tigiti wa gũcoka nĩ ndakĩrĩhĩte. Ĩni wagĩre na return. No rĩrĩa wathiĩ wakora woima kũndũ kũmwe wathiĩ kũina kũndũ kũngĩ ũkendia cassette kana ũkendia CD ũgathũkũma ndora. Hĩndĩ ĩyo mwendagia cassette na CD? No, hĩndĩ ĩyo twendagia CD ndakuĩte CDs. Na nĩ ngũthiĩ na nyendie na niĩ ndikĩrĩ mũini ũrĩa ũĩkaine na kũina tondũ na ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ andũ moĩ nĩ nyinaga. Na nĩ ũgũtũinĩra. No nĩ ndarekondete CD ĩmwe na ngĩcoka ngĩrekondi ya kerĩ by the way na cirĩ o kuo andũ nĩ macigũrire na ngĩkena ngiuga hanga kũndũ gũkũ nĩ kwega we kenjikarange. Rĩu nderwo ngaharĩa atĩ nĩ ngũthiĩ kũruta wĩra. You know, there are so many things that you can do. Angĩkorwo ndũkwenda gũthiĩ kũruta wĩra wa health care kana wa care giving nĩguo metagwo ona no ũthiĩ ũgatuĩke ũgũtuĩka kinya watchman. Gutakĩrĩ mũndũ gũkũria ũrutaga mbeca kũ. Ũgũthiĩ gũkora mũndũ arutaga wĩra wa security and that is perfect. Nĩ ũgũkora mũndũ ũngĩ atwarithagia Uber and that is perfect. Nĩ ũgũkora mũndũ ũngĩ atwarithagia marori. Logistics nĩ sector ĩmwe ĩkuĩte andũ aingĩ mũno. So macio no mawĩra mamwe marĩa tũrutaga. Rĩngĩ nĩ ũgũkora kwĩna makambuni maingĩ ma logistics tondũ the economy is running 24 hours. Nĩ ũkora ngari thondekagĩrwo ngari tuĩkaga assembled
kundu ta Houston murango wa ngari iyo urathondekerwo Seattle so no nginya hagie na dereva ukuruta murango ucio kuma Seattle autware Houston na kiongi arute lock kuma Michigan arehe haha murango urathondekerwo so there's a lot of work and then gutire mundu ukoragwo akirumbuia uria wikaga tondu mundu muturire-ini wake but there's a lot of work area andu mangika mundu no egwithiria ni uguta tondu nakuo ri murihagwo na mathaa you clock in you clock out you clock in you clock out if I call ri kou no nginya menye kuri uri na ithuĩ Kenyans ri tuikaraga maica maita meri tondu wina muturire waku kou kuri urariha bills yaku na wina muturire wa kuria woimire riu na thindura twenderia maburoti mundu ni arenda kugura broti nigetha at least akona gwa kuinuka and na nikio koraga ni turatengera muno ukiriha bill yaku kou no urariha bill ingi kou guku ugakoraga mundu ni ukuruta wira guku no ukaruta wira guku kungi mathaa ma gukoma makanyiha fiu na nikio rimwe ukoraga andu makimenana tondu you know you are not understanding ati riu nie ndaigira kuria ndaigira ri ndibatie kwaria na thimu so ndahoria thimu thaa igiri ri ndimiakia ngithie break mathaa macio mothe ona wahura ri andu aria mathiaga murimo ona matihuraga thimu ona matitwaragiria ndaigira wira mathaa manana na ndi na thimu ndaika ria nguoya thimu ri ngurora ina messages cigana kana ina thimu cigana njokie iria nguhota na iria ingi ri cigacoka ngaigira wira kuu kungi to ni nguigira wira kundu kungi nigetha ndute wira mathaa manana mangi ndaika ria ndiumira ri mundu ucio ni munogu eguthie toro oi kana ekwambiriria you know rimwe andu makavatara ku understandana social life gutire it's ekuo no ni very rare ni tucemanie ni ndiraingira mathaa metagwo mathaa na ingia masaa and it is what it is tondu kuu ti gwitu no nginya mundu athare kiria angihota na ihenya na aikare chap true haya captain o ukirutaga mawira macio mothe ri mundu wi diaspora na mundu wena access ya online ni twakuigwa Jambo Radio Boston kuna kwa waigira tena it's funny that ni radio based in Boston fururini wa America eraria gikuyu iratangatha na gikuyu irahura nyumba cia gikuyu ndiyo kana wari umwe wa the founders na niki kingituma mwicigie na reciria ria kwambiriria radio ya gikuyu na Mukenya na Mugikuyu ri mwitigere ndari kundu atari na twiraga andu atiriri mutigatumenage na tutikemenage tondu ni Ngai watutwire oguo turi ona ngithie kaburi-ini tari uri no waingi ungithie kamite no ithu aingi so tutikae kuhuragwo muno ni waingi ona iguru twakwa no ithu aingi ona iherero no ithu twakwa turi aingi so tugicemania na Njoki the late Njoki wa Ndegwa Njoki wa Ndegwa ni one of the veterans thini wa umemerekia na ria twacemania nake tukirana hevata no twambiririe riu we ni aikarite US mbere yakwa so makenyitanira hamwe na andu angi aria mari Boston na makiambiriria Jambo Boston Radio igikorwo very popular twatangathaga kuu nie Esther Muthoni Mwangi wa keyboard na andu angi we na ikivuma muno no ni ndacokire ngiuma Boston ngithie Arizona tondu ndendaga guthoma ni ndendaga kurikia githomo na ngithi na ngiambiriria degree yakwa thukuru witagwo Grand Canyon ikoragwo Arizona kundu kwi riũa muno Ngai ni andathimeire kuu nayo radio igithi na mbere Njoki ni acokirie agithama kuma Boston jigua Eldoret na Boston tari kindu kimwe so Njoki agithama kuma Boston agithie Texas na athie Texas agithie na radio yothe and it was very good and it grew kinyagia kuhuruka gwake and even right now ugithie thini wa online no gukora Jambo Radio no riu nditagwo Jambo Boston itagwo Jambo Radio Network na rio kuo and out of yo nikwagire na project nyingi muno andu aria mari kuo bereri right now they came together na magika a lot of investment so I thank
God tondu wa wira uria wambiriirio ni aria mari kuo hindi iyo. And then after that tukinyitana na Jeremy tugithie thiini wa Kikuyu diaspora na tugithie na mbere na gutangatha and njiraga andu mundu ndagikiendaga gwitura handu hamwe kioneki kiu nakio gigithie, and even right now it is very powerful. Ngiambiriria ministry yakwa itagwo Trumpet of Hope na kana karumbeta ka mwihoko riu kau tukoragwo nako tukahuhagira Texas ni kana karaciarirwo maybe hindi ya COVID karaciarirwo riu na no karakiyukiriria riu njikarite na mundu tawe ndiraigua ngitia muno tondu ni ukunjira uria mundu ekaga nigetha akinyie subscribers ngiri imwe ndigũkũnũa nĩngũkwĩra but hena kĩũria ndĩreyũria mũkĩambĩrĩria radio Jambo Boston mwambĩrĩria ya Gĩkũyũ. Why Kikuyu? Make us understand mwe America. Gĩkũyũ gĩcama nĩ ũkugĩte kwĩna andũ aingĩ so audience mwe nayo. Yes, but is it that andũ aya nĩ maranyotera kwarĩrio na rũthiomi rwao, kuigua nyĩmbo cia kuma kwao, you know, kuigua horo wa kuma kwao, ama exactly niki marenda? Wane ndikwenda kuga tutiendete kugo kwenda kurioho na ndikwenda kwiherithia ngigeria kwaria Githungu ndisa yare ndaragia Githungu na Githwairi no right now ri thutha wa ukacoro ri ngiaria radio ini coro miaka almost 10 ri riu mugicoka kunjira ningi njoke kuria njuge hujambo mpenzi msikilizaji sijui nini riu ngona ndirarituhirwo so Gikuyu gicama ona icio ngiruga icio cie cama mother language and ni kuri ndo tangĩhota ku express na rũthiomi rũngĩtiga rũthiomi rwa mamiguo na nikio twonire kwina andu aingĩ kwina acucu maruta wĩra kũu by the way na ringi ona matiraigua rũthiomi rũngĩ na nĩ mathire gũcerera twana twao na andũ acio rĩ ciana ikĩrorera TV cia ithũngũ na magĩthaka katuni ciao rĩ aciari ao acio a maitũ rĩ matirĩ na kĩndũ kĩngĩ mangĩigua. Let us make them feel at home. Tumaigiri tumatue tumaiguithie cama uria makoragwo makĩigua magĩthikĩrĩria agaithuma wa Kimumu aria mari kuo hindi ria moimire gũkũ tugathikĩrĩria nyĩmbo cia Gĩkũyũ tukaigua mahoya ma Gĩkũyũ na mahunjio ma Gĩkũyũ tugathikĩrĩria imenyithia na Gĩkũyũ tugatangatha mĩgũnda tondu nĩ kũrĩ imwe twatangathire hindi right now it's household names na Gĩkũyũ makaigua wega so kwina nĩ rũthiomi rwĩ cama na tutiĩngĩagiririe mũndũ ũngĩ tondu mekuo ambĩrĩrie na rũthiomi rwa kwao na rũthiomi rwa kwao tutiagiririe na tondu Ngai ithe witũ nĩ atũrathimĩte na kĩheo kĩu rĩ nĩkĩ gĩkwĩgiria tũthi na mbere so we did it but ndĩcayare rĩ twatangathaga na Gĩkũyũ rũcinĩ tukiuma ithuĩ na Ruthu wa Karanja rĩ Mũkalenjin akaingĩra tukirikia abe akirikia rĩ lugha ĩngĩ ikaingĩra ũcio ũngĩ akaingĩra at the end of the day it was everybody. Yeah. All right, haya captain eke gwĩtĩkĩria wambe ũnyuĩte maĩ ina no wanjira ati he handu twakuruhanire so nĩ ndenda ũnjire harĩa twakuruhanire tũrĩũka hau tũrenda gũcokereria thĩinĩ wa gĩcunjĩ gitũ gĩa gatatũ tũnyitĩte ũgeni Captain Njoroge wa Njeri, ndũgathiĩ haraya. Nidamugeithia muriega kuria guothe muri njitagwo Martin wa AMG Routers no muthe ndina gikeno muno tondu wa mbere ndina madafu haha reke nyambe nyue nice thaa ici ndi kundu gwitagwo Malindi na haha ndi beach ni ya Malindi ndinyiteire madafu makwa haha ngienjoy riera ria guku Malindi. Hena mundu ukoretwo akiona project jeru tukoretwo nayo iretwo Nala Gardens. This project is 30 minutes on a tarmac itagwo Malindi Savo Highway, and the best thing about that road is fully tarmac. We are next, the immediate neighbors of Malindi Solar Farm. Project nene muno ego ku Malindi. We are neighboring that project. It's producing solar power and then selling it to Kenya Power, connecting it to the national grid to supply to the neighboring area.
andå arä a mararuta wä ra kå u famu-inä ä yo tondå nä nene må no wä na opportunity ya gå korwo gä aka na magakorwo magä komborithia nyå icio gå korwo gä aka. In addition to that, no wake mä kawa, no wake nduka magå rage indo. In addition to that, nä wega kå gweta harä andä nä ndärahota kuona monument ya Vasco da Gama, nä tå må ä. It's part of our history. Details ni ati ni 8th acre, turendia 50 by 100 at a discounted price. We have an amazing offer for you. 20,000 off at 150,000 for an eighth. And of course, hena broti hutetie fara, so they are commercial in nature, and turashiendia 300,000 instead of 350,000. Tuigithie guku Malindi ni bururi witu nigetha tuoka Kenya tuka enjoy weather ino turona, beach ino, and of course maundu macio mangi ndakiuga surrounding where Nala Gardens is. No hurire thimu yakwa ni 0716490653 kana ucerere website ya AMG ni www.amgrealtors.com. Murathimwo muke invest guku Malindi na nguthie ngikinyuaga madafu makwa. Thengio muno. Hihi ni urabatara passport kana visa ya guthie bururi wa nanja? Ithuĩ Eagle Line Tours and Travel nĩ tũgũgũteithĩrĩria, no tũkũheaga motungata mangĩ megemainie na ũgendi ta fleet management, safaris, holiday getaways na educational tours. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0746 413 973. Eagle Line Tours and Travel. We put you first. Discover more. Turacokereria thiini wa gicunjĩ gitu gĩa gatatũ kia The Legends, metha ya Kagoni, tukanyita ũgeni mũndũ witũ Captain Njoroge wa Njeri. Ririkana tabarĩra ĩno tũrũgamĩrĩirwo nĩ AMG Realtors. Latest project toguo twagũtarĩria Nala Gardens kũrĩa mwena wa Malindi. Nĩ ũthiĩte Malindi, Captain? Ndirathiĩ, ndiramenya nĩkĩ kĩragiria. Nĩkĩ ngũrĩhĩre ndege ũikũrũke harĩa Malindi wĩna thikũ cigana gũkũ? Mundu angĩigua kaundu ta kau rĩ, angĩkorwo mũndũ nĩ ekumĩrĩria na kaburoti rĩ, ndĩkĩrĩ ũniĩ wa Njeri ndege. By the way, nĩũĩ Captain, wĩ Coro Ndari College, na mũthenya ũmwe nĩ ndokire Coro na ngĩgũkora na ndwanjũĩ. No ngwĩciria nĩ wonire kairĩtu kega. Ukindwara studio kuria watangathaga ya Coro na ukihe mweke wa kugeithia andu a itura ritu. Utuko cio ndaraire ndi celeb. Wow. Hau ni twakuruhanire nawe. Wow. Riu nona, riu korwo ni nda. Riu korwo ni wandorire manyira. Wow, that's good. Na ithe riu ndwakiona hario ri. Gwiciria kaundu kau ni kega muno. Thank you so much. Are there people you look at and say, onakorwo ndukwihurira ruhi kana wihu, you know, na thini ukauga Ngai ni wandeithirie ku mentor mundu ucio? Utingiaga andu aigana ona matogoritwo ni Monica. Of course. Number 1. Kuri andu mahuragira thimu makanjira ndakuiguire gwa Coro hindi na kana niwe wahurire rwimbo rwakwa rĩa mbere, because that has been the biggest challenge ya aini kana ya andu aria marenda kuingira thiini wa industry. Kwi mundu turacemania nake witagwo Win Rose, gwiciria ni ukumumenya, arera andu atiriri atiendaga gutuika captain. So it makes me feel good na ngacokeria Ngai ngatho. Mundu witwo mundu wiriri akiaria riria araria ni njiguaga akika interview akagweta captain. Ngaririkana andu acio me haria mari thaici na kuria twana kuruhana nao in our days of humble beginnings. Na ni gukenera Ngai gitumi ni tondu hau tiho tuturaga. Ngai ni atuteithagia na agatuteithia kuma gikiro kiu guthie gikiro kiu kingi. So ni ngwenda gucokeria Ngai ngatho ni tondu andu aria othe managerera moko-ini makwa na aria hihi managerera moko-ini makwa makaga
kwamukira kiria hi mundu egwiciragia tukanamake ngaithe wito no akuigeire kindu na kana akuigira mundu uria witagwo destiny connector na gwiciria ucio niguo ndu uria munene muno so ndia wanjira ati ni ndekire kaundu ta kau ri kau ni kaundu kangituma njigwe ndi very humbled na ngacokia Ngai ngatho ni tondu wa hari uri umuthi ona ndirakuririkana after so many years ndiraririkana ucio ni captain miaka ni mingi muno ma Ndu gakiuge ndi mukuru ni uguthukiria miaka ni mingi muno miaka ni mingi muno na ngwiciria riu uria tugwika ri tondu ni gutire mundu ugutura thi ta ihiga na mundu ndakekaga niguo mundu moigire ati success ndimenyekaga na kiria mundu enakio imenyekaga na andu aria marangire ciande ciaku magikinyira matunda niguo and that is one thing iria njitikitie ati umuthi uyu ingikira kanua gaka gakire kana maitho maya matige kuona kana moko maya matige kunyita andu aria mangitigwa na thutha ri magitigwo makiuga atia true yeah very important Trumpet of Hope, is it a YouTube channel, is it a podcast, what is it? There's an app ya Trumpet of Hope ikoragwo thiini wa thimu citu and hena YouTube channel na Facebook and the plan iria atumite njuke guku ni ya gutigirira ni twagia na karumbeta guku tuhue karumbeta guku in an FM so we are working on that bado ya gikuyu iyo gukorwo ya ruga ithatu ciothe gukorwo ya ruga ithatu ni ndikwira ni iriko reke tuge kanyoni gakwa wi hitha tondu iroto cie thu nyingi ni tucemanitie na andu na korwo makiia iroto kana mundu agakuona uguo agatengera na kiroto giaku na agagitua ni giake tondu ena hinya muingi kana ena uhoti munene ni gukira so icio ciira-ini ni tondu bururi witu ni urabatara a lot of information na muno makiria mahinda-ini maya so hindi andona kamweke ta kau ri ngiuga ni ngwenda kuheana mwihoko na nikio itagwo Trumpet of Hope thiini wa micii tukagia na programs cia micii thiini wa economy tukagia na discussions cia andu magacirite we do our programs live I don't record like metha udrona dina challenge nene muno ya gutuika ni record program iwe koragwo challenge so ni ra wika live gathie ngarikia horo cio kanjeherera but I'm learning from people like you na ni ndiretira gukorwo ngithoma kuma kuri we thank you so the Trumpet of Hope riu ni guthia hau mbere our programs are all online and the app iyo ni ingira mundu agikorwo ni hau just look for Captain RTV app Captain RTV app yeah Captain RTV app na thiini wa YouTube Trumpet of Hope na Facebook page itago Trumpet of Hope uginya follow ri gwiciria hinya uria kuhuthira munene no gwika uguo kuhinya follow uginya subscribe uginya hau uguo Trumpet of Hope subscribe o how to weka uguo one ni free niguo njiguaga ni free ndu kuria ni urumo na tungituika ithuothe tugikara tukuamite ndoro-ini umwe angikuamuka athie mbere ri at least no acoke akuamure uyu ungi so tutikae gutuika ithuothe tugikara handu hamwe tugikia ndoro tukunoga ithue na tunogia ri angi so reke wona umwe ni agia na bano kana mayu ri muikie oime nigetha akahota guka kana guthie kwira andu by the way ndatigangania kwamite handu ni ukugia na mundu akwa gukuoya so and that is my motivation then njiraga andu gutire kindu kiega ta gukorwo ndurahomereria aria angi aria me iguru ndukahomereria aria angi tondu ukihomereria aria angi urahuthira hinya muingi wa kwaga guthie na mbere kana guikara ni na kaba uikare hau uguo handu ho huthire hinya waku kuhomereria aria angi you waste a lot of time and energy and resources na gikorwo wi thi wakwa ri handu ho uhuthire hinya waku gwiciria uria ungiuma hau thiri urahuthira hinya waku kugucia so you waste a lot of time and a lot of resources eke tuteithanie guikia andu aria angi mbere mitamburuko ya irema cia Nyandarua ri ikoragwo i mithaka tondu gatiambatire ge kamwe twambatire tuingi riu gakoragia gaka kangi hai I say uraigua atia
But look at Everest. Yeah. Kiambatire giki. Kimwe gika. Gikaraga na kuu uguo. Ati gituikaga ati nikio the tallest. Nikio kiraihu muno thiini wa. No gikiuria, kingiaria. Ki very lonely. Ki very lonely hau uguo. Very lonely. I get you. Yeah. Thank you muno Captain. Na hena kiuria hihi ndire you when experience nene muno ya gukoro in the radio world for muno makiria. Niki kiurora oga ucokagia maitho na thutha ukauga I am proud of this. I am proud of this. Na niki kiurora gokauga if I was given a chance to do it all over again, digeko udekire. Wow, that's a big challenging question. No, it's not. Wow. Hey, kiu ni kiuria kirito muno kirabatara mundu aikare ciritie. Kirito ni kihothe muno. One, hihi kindu kimwe kingenagia muno miaka ĩrĩa ndarutire thĩinĩ wa kanitha wa Anglican kũrĩa Shura. Kũrĩ ciana tũcemanagia nacio rĩu nĩ andũ agima mena ciana. Makanjĩta mwarimu wa kĩrathi. Atĩrĩ kawe na mĩaka igana mũndũ ũyũ. Orero ũguo. I called the Coro wokaga internship the Coro we call. Imagine. So de ko andũ arĩa twathomithirie kĩrathi hĩndĩ ĩyo makiraga ũguo makoiga yes. And it nĩjiguaga wega. Then Sayara radio station. Ũmũthĩ Sayara radio station rĩrĩa twamĩambagĩrĩria twarĩ na thĩna mũingĩ mũno. Pastor Reverend Dr. Eli Rop did a lot. Na kĩoneki kĩake kĩarĩ kĩnene. We supported that project kuma ge kanini. Garika tũkĩandĩka tũmarũa twa gũcaria kinyagia ũteithio. Ngakena mũno nĩ project ĩyo. I'm so proud of Sayara radio station. Na no njuge atĩ no nyende ĩtũre na ĩthiĩ kũndũ kũraihu. Tondũ hau nĩho ndakinyithirie magũrũ makwa. Itoĩ mixer nĩkĩ, itoĩ microphone nĩkĩ, ngĩbundithio gũtangatha nĩ arĩa mabundithirie. I'm so proud of that. And then the post-election violence. Wĩra ũrĩa twarutire hĩndĩ ya post-election violence thĩinĩ wa bũrũri witũ. Ndĩ ta mũmemerekia nĩ njiguaga ndarĩ gĩkũyũ-inĩ na nĩ kwarĩ na ũritũ mũnene mũno. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ndaonire thĩna wa bũrũri. Kwahũrirwo nĩ mũndũ thĩinĩ wa studio akwĩra Captain twĩ Baraton na tũrorete kũragwo. Ndĩ kũna na nĩ twahũrwo everywhere in the country. Na ngoiga ũndũ ũrĩa twekire hĩndĩ ĩyo wa gũteithia andũ na gũcokanĩrĩria rũrĩrĩ rwitũ warĩ ũndũ mũnene mũno. Ũndũ mũnene na nĩ ndĩtĩagĩra wĩra ũrĩa warutirwo hĩndĩ ĩyo nĩ arĩa twarutaga wĩra nao na ngaigua korwo hihi no tũrore bũrũri witũ no teti harĩa ũrĩ no twende tũtikanakinye handũ ta hau na ithuĩ ta memerekia nĩ ithuĩ tũkuĩte bũrũri ũyũ. The media. Yes. Nĩ tũtuĩte bũrũri ũyũ. Na no kinya andũ makĩmenyagĩrĩra mũno ũrĩa maroiga thĩinĩ wa kanyamũ gaka. True. Tondũ kanyamũ gaka no kaharaganie bũrũri. This is a very powerful tool na no nginya whoever is a presenter or a TV anchor or whatever you do, think about this country 20, 40, 30 years from now. Whatever you say, kana ũrĩa ugaga, kana ũrĩa wĩkaga thĩinĩ wa radio station kana TV, no itume bũrũri ũyũ ũharagane, and especially right now tũrorete ithurano ici ciroka tũtikae gũtuĩka andũ a gwakĩrĩria ngũ cia kũharagania bũrũri. Kaũndũ karĩa itangĩenda kana ingĩerira hihi ngĩrĩ mũtungatĩri wa Anglican ingĩrĩ mũtungatĩri wa Anglican tondũ nĩ ndecirĩtie ndagerete kara-inĩ kau no hihi mũndũ akĩrutaga na rĩake na no tũrĩ gĩcoka hau ũguo rĩrĩa ndĩgĩthiathia. All right. Icio hau nĩ harĩa ugaga ũtheri mũnene. Nĩ ũcinaga. Ũmũthĩ njungĩire kũnjunga atirĩ thĩna. No nĩguo gũthiaga kwĩragwo atĩrĩrĩ Monica, ũngĩthiĩ gũtwarithia ngari rĩ ũcinwo nĩ ũtheri rĩ you get blurry. So no nginya mũndũ akemenyagĩrĩra mũno. Ndagacinwo mũno. Ndũgacine andũ. Haya, nĩ ũrabanga gũcoka bũrũri-inĩ? 20 reke ndige kuga kana nĩ no ndĩcirie ũguo tondũ bũrũri it's still home na nĩ bũrũri mũthaka kũndũ kũu nĩ gũthaka mũno rĩera rĩega na maũndũ maingĩ mũno opportunities na arata magegania nĩ tũgũcoka bũrũri-inĩ. Nĩ tũgũcoka bũrũri-inĩ. Ndingĩenda ta rĩu ithurano iria cirekwo ciĩkwo
ndi kundu kuraihu na nyende cigikwo ngoro ndikuo ndahota gwiciria ni ateigeka thiini wa bururi na muno kuthomithania civic education so ona ingitua guka no njukire ni tondu wakorwo ndi a resource ingihuthika ni undu wa andu aria angi na muno makiria aria mareciria ati no marugame twana tungata nao na ni tumonete twana teithania nao ria ndari coro na tukamekithia interviews no twende tukorwo tu a resource ingihuthika niyo nigetha tutwarithie bururi witu na mbere na tutue bururi witu ta uria tuona mabũrũri macio mangi ndingithura mundu wa America akiuga ati ni akwenda guka guikara Kenya na agacaragia visa ta uria tucaragia ithue cia guthie na kuu because Kenya has the potential but it requires ithue turia turi thiini wa positions cia utongoria kana cia media kuruta wira na kio yeah. Haya, Captain, twina ciũria nyingĩ mũno tũngĩenda gũkorwo tũgĩkũria imwe tũkũrĩrie keheri-inĩ tondũ ndĩrenda kũmũrĩkwo mũno na nĩkĩo ndiũĩ kana nĩ ũrĩ namba ũheaga mũingĩ ũngĩtũhe. Okay. One, namba yakwa ĩkoragwo ĩ public na ndĩmakagia na kuma rĩrĩa ndathire US ndacenjia namba na mbere ndoire ndagũrĩirwo nĩ mũtungatĩri mutungatiri Alice ndathie ni aheire mutungatiri wetagwo Nicholas na mbere ndagũrĩ ni Nicholas noyo ngoragwo nayo +1 978 227 6484 +1 978 227 6484 na mbere ndacenjia noyo ngoragwo nayo kinya umuthi ndietigagira tondu gutikiri undu no mwe utakiri wono. Okay, Captain, nĩ twakena mũno nĩ kwaraniria nawe, nĩ twakena mũno gũkũhost metha-inĩ ya Kagoni. Na niĩ hakwa nĩ ndakena mũno nĩ gũkuona rĩngĩ thutha wa mĩaka mĩingĩ mũno wacoka America tware ngeithi citũ ũrĩ Boston. Ndi Texas handu hetagwo Houston nikuo kuu nikuo njikara huthagira airport hetagwo Houston rĩrĩa ndĩrainuka. Iyo niyo stage itu. Koguo tũngĩcera kũu no ũtũhe gwa gũkoma. Twina gacanja gacanja nĩ arauga nĩ arenda gũka kuona mawĩra macio ũrauga nĩ maingĩ mũno gacanja nĩ mũgũka muoka and tarĩu ũguo thaa ici andũ andũ no maiyũrie green card andũ no moke gũcera tarĩu no oke gwĩka interviews kũu no oke kũhũra mbica no oke kũruta wĩra computers no oke anything bũrũri nĩ mũnene na kwĩna maũndũ maingĩ na nĩ bũrũri mwarie mũno ũtarĩ waiyũra njĩraga andũ matigere wĩiru ona mĩana kũrĩa andũ mathiaga na kũu makomena tũmawĩiru ĩgũcibana matirenda bũrũri wa America tũtingĩiyũra ũthiaga kuma nĩ thiaga na rori rĩmwe na kwĩra gũtirĩ ũrĩa tũtarutaga rĩrĩa ndĩ kĩrori-inĩ ũguo thiĩte ndĩ na indo na gũkũ thutha-rĩ ngatwarithia mathaa 8 kũndũ gũtarĩ gwaikarwo no kwĩ bara na kwĩna maĩ na kwĩna thitima no gũtirĩ andũ gũtirĩ gwaikarwo so tũtingĩiyũra andũ nĩ matigire wĩiru please whenever you get a chance uka gũtingĩiyũra na ũngĩũka-rĩ ndũkĩaga wĩra ndũkĩaga mũndũ wa gũkuonia gacĩra nĩ gaka mũndũ ageragĩra mũndũ ageragĩra gacĩra gaka mũndũ ageragĩra gacĩra gaka bata mũnene-rĩ nĩ ũtige itherũ nĩ ũtige ũgũta na ũtige wana ũtige kũraihu ũkĩrute wĩra. Thank you so much, Captain. Thank you. Ndirehoka wacera rĩngĩ Kenya no tũgũgwĩta metha-inĩ because there's so much we need to talk about. You mean we tutiarĩtie mothe? Nĩ na maũndũ maingĩ mũno wahingĩra no nĩ sawa. Anyway, nĩ ndakena mũno nĩ kwaranĩria nawe, Captain. We wish you well thĩinĩ wa venture ũrenda kwambĩrĩria nayo kĩoneki gĩaku kĩrokinyanĩra. Amen. Na woka Kenya ũgagĩũka ũgakĩnjĩtaga kũgũrĩra kahũa. Hau nĩ hega ona tarĩu thaa ici tũtigwaga gũkĩnyua kahũa gũkũ Climax na nĩndĩramenya no tũkuonana na rĩngĩ nĩ ndutaga wĩra na Bountiful Safaris ũguo nĩndĩramenya nĩ tũkuonana nĩgetha tũrutanie wĩra tũhe andũ opportunity cia gũthiĩ gũcera thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na nja itoka cia bũrũri ũyũ. So thank you so much. Thank you mũno, Captain. Haya, na ciĩgiĩ ũrĩa gũkinyia igana ndĩrenda tũthiĩ harĩa thĩ tũnyue kahũa nĩho ngũkũhera thiri. But for now, mwĩroreri ngũgũtigana namba igĩrĩ, ngũgũtigana namba ya Climax Suite nĩyo 0715 184862 nĩgetha ũke ũbook apartment yaku kana ũbook haha garden ĩno nĩgetha wĩkĩre event kana ũtungata ũrĩa ũngĩenda gũkorwo
ukiheo ni Limax Suits na nigugutigana namba ya Martin wa AMG Realtors niwe no tukwandikire haha nigetha wibukire broti yaku kuria Nala Gardens mwena wa Malindi Silver Button offer itanahituka. Nijitagwo Monica Kagoni na ino ni metha ya Kagoni.